ni urahuthira hinya urahuthika ugitika kwaria lingi no ahuthira giboko kana ni ndakwira thutha ukwira na kiugo ri he undu ungi ndarumirira naguo merigo cio gwa bullying ri tugwitaga emotional bullying emotional gakoragwo atiriri dikane andu aria meheaga mundu kindagitagwo silence silence rimwe niko ne bullying cold war ugakirirwo guo ugakora mwana ucio ri ni ahitirie ndunamuhura no we wa mukirira ru ndaramenya we kana uguka na njira iriku kana uguka na musibi kana uguka na mushinga ru mwana ucio meciria make matuika tortured agakorwo ni arahinyiririka meciria ndio kana ro akora hindi ria taru twikura cukuru ri wakora murutwo ni ahitia agatoro kwi deputy ne totoro kwi deputy head teacher akoro deputy akwira wethie ucoke uke emotional mondo cio akowe tortured makiria mahindire angiheirwo ihera hau to ndramenya ru ndacoka ri ni iboko nguhurwo ni punishment ni ngwiro ndahe mai tene twira gutuke na mai cukuru ngwiro njuke na mai jitherie mahua ai mundu cio agatuika mwana ucio akorwo meciria make ni marahinyiririo ru iyo ngiri na no igikoragwo kuri tugitaga cyberbullying na ngiciana ni cira experience maundu macio tondu ciana no miaru wambu ni ciraingiriria kindu ta social media na ciratuika bullying ni kuna maundu maria cireka kuo wakora mundu mwana ucio ni ingira social media kana he maundu maria areka thimu-ini yake kana handu haria akoragwo akihuthira mitambo ino yokinyaniria na gatuika bullied ringi ni gutuika bullied kuringana na undu uria agituma hau kana kuringana na biceria no miaka ingi ni bica cinyona mundu agitumaga kana kaundu karia wauga na koguo ni wega mwana ukarora environment iria araikara ngio njira muciari taikara na mwana waku wi ukamuria maundu maria aragerera ukamenyeka nigetha ukamenya mwana uyu wakwa kuringana na maundu maria arathie na munambereri ni arahinyiririo haria araikara kana mundu uria marikara nake ni aramuhinyiriria na ngio tugire tutikarore tu o mundu mugima tugire nginya ciana ciraikara nacio kaingĩ ungiona ciana cigithaka he mwana umwe munene gukira cia ngiri ni kurakana kanini karahinyiririo muno ni karatinda gagitumwo ruga etuka ona nigithako maragithaka ciana ugakorwo we nenda wende nini kwenu ugakorwo ringi ni tuthako mithako ria ya ciana we ndia sukari kwenu ruka na kaunu ni kuhinyiririo ringi ni gatienda gukura wita muciari ruga kana kau gakihinyiririo gakorwo atiriri kana kwatikahota kwi express kana kwiaria tondu nikakihinyiririo meciria mako yes Wambui verbal bullying taru ndirageria gwiciria horo wa sarcasm ni wakoraga tukirerwo maita maingi aciari tumaragia opposite tuge taringi kinyururire ke tugitio go sarcasm thini wa literature kana irony kinyururi giki ugakora hitaringi muciari ne gukwira atiri ngore mucinite mwana gukora tathambite indo niguo wauma cukuru ndukahura thogithi ni ngakuhurira rucio tondu ndi free kana ugakirwo ng'ombe ndugakihe ng'ombe mai ninguyuka mumirege you see mugame ru kiugo kiu ariria akwariria no ru kwi mwana uria anyita ri anyita tofauti tondu hakiri cia mwana ringi itikunyitana ni iro ni aria nayo tikunyita na mami araria ma kana baba aria horo cio ama koguo githe nduga gukimuria riu tondu gitina gikihia na koguo ciana uria ci understandaga ri itinyitaga uria tunyitaga ithui kana itinyitaga maundu uria tunyitaga na koguo tukiari horo wa verbal bullying ri tukiari riu maundu macio mahinyagiriria mwana wakora he kigo we waria we ukiaria waria no uhitukite tu no kwi mwana ucio ri ino ikinya kwi mwana taru ni wakoraga taru he ciana cia koragwo ringi kana tu cukuru ndirikanaga he kana geguka ringi ni geguthugumite oriri na kagayuka cukuru na geguka kirathi he kiugo kangiaririo kana kau wone gaikaraga gegaika ni ga shrink yes we unanuka mkojo we ni unanuka mathugumu nuna kana kau we waria ringi ona we mwarimu wari kiugo kiu no kwi mwana ucio kiugo kiu nikia muthinikania muno wakora mwana ucio nginya ndangihota kwaria mbere ya andu na verbal bullying kaingi ni uthinikanagia ciana muno tondu ciana tugaga atiriri cithoma na kindu gitagwo atiriri imitating and observing mwana aroraga uria ureka agakopi uria ureka nikio na mwana no agigwo na hau heta no kiugo no kiaguhite no ndare mwana ucio ndari na uru aigwire na hau heta no ng'ombe no oka heta na ng'ombe nyumba no rwe gwiciragia atiriri mundu munene atanaga ng'ombe ru nona ru koguo ciugo iria mwana aiguaga ri ciko cina bata muno nikio ita muciari wagirwo ni gukoragwo wewe ni urakorwo hau ciugo iria ciaririo ri ni urasi correct tondu bullying kaingi ya verbal ri ni turore ni amareha ciugo icio muno
tarora no utiganagira mwana ni kora ringi ni undu wa miethere ya maundu ri utigagira mwana ringi mundu ria maikaraga nake ringi ko ni muiritu wa wira muiritu ucio wa wira ri ni ciugo iri kwaragiria mwana waku ni ciugo aragia cingituma mwana ucio waku aigue ni arakika and also tone ni ndirageria gwiciria kindu kingikorwo ni he kindu observaga muno ni ngoragwo na kindu gitagwo kurora body language you know ni akuhinyiriria ni oka hari uriri guti kigo na kwariria ndikari ginya nona gaciarire tarutene ndingigeri ni macera ndegũkwariria umenja no ritho riria akuhe niria kwira we wagiru gukorwo wija no ndanakwira we umanja no akurora uguo wamenya ni turitungana haria kamiti no turitungana twali ageni mathi riu koguo ri ginya korora ni ugutuga ri korora ri ni mwana ni amenyaga nikionaga atiriri taru mwana ringi wanathi handu kona wambui mwana ndererwa ri ukona ringi we ni gutigeire muiritu mwana kana gukuroragira mwana waku we ni ramuheirio ni ararega oka heo maitho uguo ona ndarora ringi aroya giciko akararia akari ihenya so iyo ni torture ini akiri torture mwana ucio kai we na we muciari kai kwa kuria niki koguo he undu oi ndaga gwika u he repercussions he uria gutungana naguo koguo mwana ucio tukiuga atiri ni aratuika mburi tondu ariri ngeirwo kuona ri oe giciko arie uria angionire mwana mundu uri ungi no niki arona mundu uyu agetigira guoyo urarehwo niki ginya mwarimu ukona mwana eno ciana kwaje cithia gutucuka kuri arimu ciratucuka kuri arimu niki tondu kaiki ciana cinini ri ukoraga no gathi kwira mwarimu maundu maria karagerera no wega tingikwira ugakora ugakarigwo karaera mwarimu niki tondu ringi ni koi mwarimu uri niho kagia na kiria na warmth na ringi ni koi mwarimu niwe muru muno ni koi ni ndera mwarimu ni ari ndiru na we mami riu koguo ni turore ginya arimu uri tariria mwana ciugo iria cingituma mwana ucio akike tathia kwariria mwana ciugo cingimomora mwana ucio future ya mwana ucio tondu kaingi tukaga umaira ma ginya marimu ni more of a call ni gwitwo wititwo urute wira ucio ko ungikorwo nduraruta wira ucio uria kwagiriire ririkana ni gwitwo wititwo he mundu ungikingira githenya-ini riu tondu ni ukora he mundu ungitega thukuru ni undu wa ciugo aririo ni mwarimu wakora waririo kiugo ni mwarimu we ukiuga cukuru ni mwarikania nayo hau kana wakora ringi ginya ni kigo waririo ni mwarimu wa science kana wa mathabu kiuga ni kirathu kia mathabu ni ndigakingira ringi no ti mathabu mari moru ni kigo kiria waririo niyo niyo tureta verbal bullying tone kari he mundu ngikura atiriri nengereria cai ucio ungi nengereria cai ungi ndunengereria cai ucio the tone tone ri tarutuka ka atiriri wa boy tone ri waragiria nayo mwana waku ri neither ni umuhea confidence kana ituma mwana ucio ge confidence nona ciana ici turaciguthukagirwo akinyaga handu akona we akirio kuguthuka guthukaga ginya akamenya we utaguthukitio ndugo ndauti ndaugite tondu ni amenyariria atiriri we ari ginya ungimwira kahora tanengeria karamu akuga toko tuwe wauga tondu amenyariria atiriri ngo ciothe we waragio guthukite ndunegere karamu ru mwana ucio akamenyera atiriri we no ni ginya kuri andu manegenaga we oi communication ni mundu ucio ni akinyia communication ya negena ugakora mundu ucio negenire githe ndiramwirire munegere ni ungiugiria atiriri ndaugire kina kekagwo na kina gekagwo no to ginya onegene to ginya warie na ginya neighbors makigwo uri urakiuga rukoguo bullying ni hanikaga hindi ya waria miario-ini kaingi muno na miario ririkana atiri wa boy matumaku numo maiguaga no ria matumaku maigua makambia go process jugaga atiriri hekiugo jugaga wabuyu umuthi wangigicisio wira uri oguo ri niki wonaga wabui muthaka ru wabuyu ucio muthaka ri kiugo kiria wariirio ri taru ngikwira wabuyu na nduri smart ukamba kuthirore riri ukamba kuthirore gicisio-ini tondu meciria maku ri jugaga atiriri ungioya gicisio wira uri oguo ri kiria wona meciria maku ri makwira kiria wona gicisio ni meciria maku ri marakwira koguo agikorwo kiugo kiria wirirwo ri aikonu wirirwo kiugo gia guthinikania utinda ukiuria na rumanie uria kuringana uria njirirwo ndi oguo kuringana uria njirirwo ndinginyita mathabu niguo gukoragwo kuringana uria njirirwo ni I cannot make it in life niguo gukoragwo koguo ciugo iria cieragio muno cikorwo na
kiguni muno thiini wa muturire wa mwana tore tukoretwo tukiurania ugakorwo mwarimu wa maths tani ndi atihagia mathabu na surprisingly gorete out of kuyaria kuure ciana iria ndira inspire ni nyingi muno to nginya ciari magagora maranjira at least ni urandeithirie mwana akone atiriri tondu he subject ateithiragia ri tiwe kamugiriririe gukinya kuria kinyaga tondu ni aturage menaga tondu ndaiguaga subject yo but you see wira wothe na mawira maitu mothe matigabataranie subject ciothe so hedi yo tene ndaiguaga guilty but now I no longer feel guilty tondu field yakwa riu tiga mathabu ma becari niki kingi atire handu mathabu marokira no hotha kuratiriri he mwana wa ririo kiugo nginya kimena mathabu ni ona mwarimu no atumire mene mathabu mwarimu wa class 6 to di understandaga tuhuragira ki wage kugurira supplementary maths na ti utumirie mbeca ciake kwanyuka huru wage ga kumenya algebra ni uhurirwo so I was like what is this kimena mathabu hau na ngimamena ni apio ni ndi andu aria metagwo type personality wa mena undu no mena na ndeherera kana yes ukaigwa ni urahe andu chances nyingi mundu agatheca batare gukinya mwisho njigwo umekuja sana katigana horo cio completely ona no ndirikanie ritwa ria kutwacemania hindi wengi na tikwenda but kaigwa uni anogirie so herera sama tufikirikania na and like that so heka slogan tukoleto tukiuga atire mwalimu wa maths alisema sitaenda mbali hapa ni wapi you get so ciana shikoreto shikeri live kitone millennials especially turauga uguo ri rikariria kwai ni kuga atiriri he andu twarumirwo ni mwalimu kana arimu makiuga tutigathi haraya so can we call that bullying nikio ciana thaici social media shirira arimu atiriri mwalimu wa maths ulisema hakuna mahali ndaenda sitaenda mbali hapa ni wapi so ni goreto gya kaundu psychologically kaundu ko kire psychology mundu ucio turakiuga atiriri kaundu kau gatire ka ni ka trauma ni kaundu ka trauma ka gatire ka muma ciugo iria ri tori cirio very fresh ciugo iria ri ni mwalimu wa mathabu na imagine ri ngiari class 2 kana class 5 na ciugo icio ni aciririkanaga koguo ni kuga mwana acio netwikire mburi na meciria make makihinyiririo tondu ngiuria atiriri subject icio ingira araga kwira mwalimu wa githungu mwalimu wa English usema hatu nambari hapa ni wapi no tondu ringi he kigwa ririo ni mwalimu wa mathabu na akiona ru ringi ni I'll never make it na ringi mwana ucio akioya uguo tondu kaingi ukigwa kiugo uguo ri he uri yoire hindi yo na he uri ru areyona thaici tondu kiugo kiria ni kia muhinyiriire na kia muthinikanirie kiugo kiria kiaragio kwi mwana gikokina fata muno na koguo kigia ni wega mwana akaragirio kiugo kingi mwaka atia kwa kigo kigimomora okay good tugucokerere thiini wa gicunji gia keri turaririria horo igi bullying kana tugiuga atia kuruma ciana kuhara ciana gucihinyiriria na meario na twambiriria na horo igi type 1 verbal bullying koguo ni tugucoka tondu twina mithembe ya bullying negetha tumirore hitarenge mwana nere akwira nere nda gucenjia cukuru kana hitarenge muciaga kwira dire comfortable na mwiritu twandikite ona mwana kio wa wira kana ndere fore unjiraga wira ini nginya matereba ma school bus kuri school bus igi kukona mwana nere arega kuingira so mwanaku ni atwikaga bullied ni akwiraga na ndoiguaga etikira guthikiriria ni tuguka thiini wa gicunji gia keri ndugathi haraya Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike gorore ngitondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwa na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari, na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jiangiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Na ilo vitwe Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. 1 .co.ke. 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 1
Kwa miaka mingi gicigo kia Mount Kenya gikoretwo gikirima kahua gecama muno thi handu ya Roma kana nagio thahabu njiru. Indi mathogora makigwa mwihoko ukihwererekera na ingi magiikia moko. Kahawa tunang'oa na tunaanza kung'oa na tutaendelea kung'oa. Riu kuraya na mucii kahua ni kagite na mucii mweru. I believe that the future of Kericho and the future of this nation is in coffee. Ruguru rwa bururi kahua no kuhandwo karahandwo. Yari migunda ya bebe no riu ni shamba cia kahua. Hata mahindi nitaweza ng'oa mahindi nipande kahawa. Ona bebe tutire na wira wacio. Hizi ni dola mashinani. Nyitana na Mwangi wa Maina Jumamothi na mohoro-ini ma Inoro hwaine na Inoro thaa 3 ageithirani uria kahua kahimbirio kaunti-ini cia ruguru rwa bururi. Riboti-ini ya mwanya ya itina cia mwihoko. Kuhungura ni tuhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Mashira ni mariaga mbeca even emotionally no twekaga drain. Tabarani ni amenya kihoto giaku uria twikite no uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabara ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na nie kihara wa Mwangi jamba ya watho na kihoto. tugicokereria tugicujini gia keri. Welcome back. Gatho cia mwanya ni kunyitana hamwe na ithwe na hoine umuthi turario horo igi child psychology turauga atia ugima mwega wa meciria wa ciana na twina child psychologist twitagwo Joseph Njoroge wa Maina na turaro horo igi bullying kana hitarege ciana ria cihinyagiririo their mental spaces kana ukakora ati mwana hitarege ginya ni atigirite tato umwe wao muno ni atigirite mama umwe wao muno ni atigirite ginya nyina muno surprisingly ginya mafafa acio nimo matororoketie kuitigirwo igakora mwana ari yugaga atiriri ona baba ari ungiona no wakinya ciana ciuma metha-ini na mamu wao ciathie riko kana ciuma riko na mamu wao wathie riko ciathie metha-ini ta wiurie kiuria kana he handu urarega guconnect na ciana icio kana he cigo cikukane cikumaga tondu kaingi tingikuonaga cikora ciana ciona mababa rimwe cikora niki wambui na kaundu kau nikandigithagia niki mwana ona baba oraga maybe over exercise ya watho no watho tungi taujugaga atiriri mwana ona ungikorwo ni tabia uracenjia kana mituko uracenjia ri guki kindu gitagwo dialogue ciana kwa ici cia nduko ici ri ndukumuhura ndukumwira ruthanju Genzi Genzi ni ukwira atiri tamba undariria atiriri ruthanju tono wake oya na Genzi murameta kuma miaka ya 1990k mabereirie ku 96 yes 96 ndona kogo 95 me millennial men hauro kogo ndikire na Kajenzi kama last born brother ni Kajenzi kajiraga we sister wezi ambia mseki tu pole pole ini ucio kiri Genzi ni enda mutaririe wega Genzi ni andu no na andu makorire gathomo indi no gatari na marihi ni mathomire wega matari na kiria struggle by the way aciari matiari hindi ciana cigithie thukuru cigithoma nikiona ciana cigikwira those are my rights but they just wathomire ni tondu hatiri handu ndakorire hatiri handu kibaki angorereire niona ni kibaki so shukuru yothe ni kuriho ni shukuru na yakwa ni koyothe ni kuriho kibaki angorire ndikitie guthoma ni roigato shukuru ni tugatitwo muno ni ndaigato once the form 3 na ya ni affectire na nikyo gushiria rere de passionate go ndida kuigwa mwana kigatwo shukuru like mundu no yeshirie wambure besha nacio cia gutenga but no ni tondu ndirikana akaru kau so igigwa mwana ingatirwo kindu ingihota ku afford I always come in gera guide akoro mwana ucio raigure ndaiguire kogo ni njira gayo no ngenda thima na besha nyingi my one etagwo CSR giving back to the society surprisingly nije mundu angeshiringia bakurihira andu thibitari but no my number one priority would be kurihira ciana shukuru ndigireka mwana no moigato tukaga atiriri kwaja calling yaku ya mbere ni ya githomo yakwa ni ya githomo tondu tukaga atiriri hindi muno tuhena githomo ri kana hindi githomo kioneka ri ni turacenjia society yaku ya mbere tondu umenye riu ri rucio tugetwo tondu mundu ucio agia na githomo ri
ni kwambi kuona maundu na waramu eno so no na nginya tondu toto twakurio ni arutwo ari angi like wambo jaka then washoka ni umenyerete gukana to biscuits magagukuhiriria maybe baba nywaga ushindira kanyama choma gwitu tutiagire girio no washoka nako ndunashoka nako wakora baba from a warehouse then to a kiosk you know rurari go shukuru then ndakora mucio then my god maundu macio ni affectaga ciana. And then is this bullying ni kureka bullying ka silent umenya atiriri meciria maku ni mahinyiriria uguo uri o function kama maundu maku ri ndukwata kumeka urio mekaga he undu meciria maku mahinyiririo. Joshua ndirona ta waigatirwo anga ureretwo mutari na gathina ni reke njuge atiriri ni riu rimwe ma na God knows how it even now ni hama ithori ndirahingiriria ni ki uria ndaigatitwo muno ri ni primary school ni tugetagirwo mbe cia muhothi cia muhothi ni kai kuri muhothi tena na cietagio mbe cia muhothi cia muhothi citwara kwa icio ni aciari mariaga na Parent Teachers Association ai muhothi wake cietagwo cia muhothi uriku o mucie no nginya ngiarutire muhothi uriku cietagwo cia muhothi ni twarutaga PTA 2000 na Ige Development Fund 2000 no cietagwo riri muhothi ni riri mwikire gikabu kimwe ukasongo ndonambiriria riu wambiririe tene ngigiri high school ri maundu ni magacenjetie he my brother wetagwo Mr Dixon ario moyo ario ho ndi mucokeria ngatho mwire asanti Mr Dixon hario ri ndaucokeria ngatho ucio ni supporta muno ndi high school na mena my brother gwitagwo Dr Karanja ni ma supporta muno ndi high school magakorwo ngicoka ri ni mathondeka maundu ni ukimaririkanaga riu ndimaririkanaga uriaga wiika acha ndingitikira makora ka M-Pesa makora ni matumagira kanyamu he fata yes acio ni njuge primary school ndaigatagwo ndu ikinya hindi ya high school ri oni makoretwo makiona utheri na ru utheri wa ikinya ri ni megukirora ka brother kao karia kanini gati and bethe no amenya ni uriuka apart from taru ha turaria bullying ri no uri arehe maundu maingi na mabata ni uriuka twaririria horo wigiriri the numbers cia guciarwo andu aingi matiririkanaga first bonds na ndugwari uguo ndi umwe no ure tu sacrifice ga maundu nigetha family oni utheri no okay how hetia hanini ni horerwo sister kanyaga pole pole no sister kanyaga pole pole ndarona kurora kanyagire makubwa ukigeria salvage so should we talk about the effects on taru brother cia kucieri marikie shukuru merore marore aciari na makurore niguo effect cia dwayari the numbers in the family how do they affect the life ya mundu koguo gakora first born aingi matiendete kugia ciana nyingi uria tuke research ona turie mwiroreri kaingĩ no ikoraga atiriri andu acio ri atikwenda but you've already taken care of so many people ni koretwo riri ni koretwo kirera ni koretwo reri ni ru rona atiriri ningi guthi kurera ringi I know gui koretwo ngerera no ru no kagimara na ihenya gukira miaka yaku ni wakora maundu maria ureka ri ureka maundu ma muciari waku tondu tugiria atiriri first born kaingi akoragwo deputy parent. Is that a bully by the way? Tukiuga ni responsibility tura ikuhe no tukiuga ni guiteithiriria tukiuga ni muciari urateithiriria nigetha ukimunyitirire mugacoka mucemania mutituririkanaga taruti gatha ici twarehetwo pikino ni ngiarikana brother ciaku cieri ni ndimaririkanaga umuthi umaikire ka M-Pesa Karanja ucio ngi wa mwitau etagwo Mr Mwangi Mr Mwangi nego kuhe namba yakwa mwaga ka M-Pesa umuthi muhurire thimu ndi mutete ego igeria kanyamu umuthi please do tondu ni mandeitheirie muno high school ri ndiyo ndagiekire so ndo igatirwo high school ni ndigati no primary to ingatagwo no to ingatagwo ta ni kuingatagwo aciari utingatagwo kiria utingatagwo mundu individual tondu tiari mbeca kurutwo by individual ndikana atiga KCB twakutaga mbeca ri mbeca ingi ciarutagwo cia muciari riu no mena ukorwo mutirikitie ta family mwagithomo haria faredi kai kwa no me yari bullying that is a kind of a bullying tondu mwethomo haria faredi na ringi we ni wamenyire niona ni tuikaine ni twanjagiriria no kaundu kau ni kabura gaciana muno tondu ringi faredi ni gwakinya na andu aya nio maraingatwo muthi ugakora ritwa ria nyu ni rio yanjiriria ona mutiarikiti cia last year riu nona mwana ucio ri nginya gicoka kirathi ri ugakora ni muhinyiririku wakora ni ahinyiririkite meciria na koguo that's a kind of a bullying na kaingi physical kwanja ni aingagira muno
tondu physical kigo mawari I mean verbal ni ikagira muno eno ndika no he mwalimu akohurire na no ariganirwo muthi no kigo ari undu riganagirwo kugo verbal ni ukaige koragwo muno mwana no ahurwo no verbal kigo wariirio ugakiririkana theciete keja ngoro yaku thiini giguthinikanĩtie nginya ona mwalimu ucio nginya umuthi ukona ruyu anjirire I'll never make it in life here I am ukaigwa kigo kinagia uthinikaniria muno yes haya tugiuka hari physical bullying yes eno riu ya gukorwo ati ni mwana ni kuhurwo arahurwo tariu ngushiria ni hindi cases icio cithiete thihe hindi tura ona hetu video ni itendete gutumirwo ukoraga ati mundu oete muiritu wa wira hurite mwana ni njigua tukinjikira stress to tariu ni ndirikana muiritu twandikirwo ndi munini na hindi mo ni ndirikanaga kio kama my brother agakinyuguta thiini wake wa giti sofa set ni like ndarenda kugio imagine akinyita mwana witu akimuikia my second born brother bugwa tondu nginya muthi oni thia gicagi kwa mami muiritu cio nangegeithia ndimugeithikaga because I carried my brother's pain nona so nginya ndamurire tirire antimbo no fanya hivyo na dekana kogo ndambiririe ngwicirio shamba tene ngimuria I deserve ke we urenda guthira haciaku ututige na ndirona reason tondu riu mwana uniona ni guthi urathire yambiriria gukuririra so amunyuguta reason numerical doka ndera baba ndararire wira it hurt me to date nginya muthi ngithi gicagi no ona uria muthiaga ati mundu agoka kwiyendithiriria as if it is 100 it did record de wa ngoro emwe like guy ona ndamwirire ngimura no akinjuria kafoyo rega kugeithia niki ngimura ni urikana gore kanire my brother until the day you apologize to him to ni anenehire I'll never forgive you amu apologize ra arafu brother yakwa kuohere then ni ngoya forgiveness tikiatia that is it by the way tuli ni tuhinyagiriria mundu muno tuhinyagiriria koja physical bullying re ni njuru and what I've noted tondu rimwe ni wega andu makoyaga maundu to uguo tukirerire horo wa health life aha no rimwe kwe maundu mafuataga mundu karigagwo ni kigi kugiaga ndutheremaga muturire-ini tondu every time ndoraga andu othe mana corona tundu twa kuhinyiriria mundu taru mwiri ugakora development yao maturaga stagnant mundu agagutunya ageciria dana ndwara igoti-ini ni ndahotana guku ba mundu ucio twaraga stagnant no stagnant no akuonie tara ikara wega muno no meciria they are disturbed no akuonaga kwanja kaundu karia karirika makao me disturbed muno kaige ono gitunya mundu kindu ri uyikoraga we no ugiika meciria tondu muona okame toko agira kina toko kakunjitia kina we no ugiika meciria makiria na uragiika niki tondu maundu maria wa mwikire ri ni marakuhinyiriria physical bullying ni njuru muno wa boy tondu ukora taruhe ni ndirikana day form 1 na turiga gutukana na mwana kicio guku town Nairobi rimwe ndirikana ni anjirire ndimugirire ndumanja na njuke nayo thiini akinengera cuba you know day form 1 turatungania nake guku town ni enengera cuba akinjira uthio ugunike nona nja kwina nduma uthio mengunikire undehere riu ni ukugithie nja gukire na nduma no akingira ri thitimekire njakanu ni bullying nwe ndamunire nginya tondu ndikana ari form 3 wathi utari nduma ni akuhurire ru nwe ru gukirwo ru ri gwitu ni twakinagira mundu ramba nginya agikome rugikirwo tono tugitagwo mono koguo kimenye tamu ino yothe no nginya uri nyinagira ukagira kirathi no kanyinira nginya ngakoma na ru menye urera muciaria gucenjia gakwira ni githomo rareka ari form k ari form 3 ni ru nake ni akumite hare ha gukihinyiririo ru ni riu ngori ri no be very honest ona mwacemania tha icio ngimurora muturire-ini ri we mbere yake kana mbere yaku akoragwo ena guku thutha wako thank you that is what I meant no wega rimwe tukiariria andu maundu nginya ma help tumerage maundu maria wikaga ni mari spiritual impact yes you know tukases tumaga na thiini utangimenya mundu egukira ona ndegukwira ona ni mukurehe baratha muhanire but ngoro ya mundu ucio hari ya kuiga ginyaga ukas thank you agakwariria no ndi na hotu wa gukwira andu othe mahinyagiriria andu nona nginya family ni tanirora andu riri wenda ngehe mundu nona karanja wanyu na mwangi mahirwo niki Ngai namenyire ni megukurihira cukuru ungirora family-ini gutiega mundu wi ngamu ni uramenya oya ngeheo na no turarire na 200 na haha ikuti atumia but Ngai ni oy mundu in your family angehe the whole family will be blessed na nikio wonaga kuri andu arathime family-ini gukira ari angi because God knows arakimenya weri ni mutia he akoheri matunda mo megukinyira family no ko mundu ukiheagwa ciuka tikane ciake
ginya inyue ginya mukoragio na ngania no wanyu. Thank you. Ni mwitenyo nake tondu ginya mandu matigirire kana your brother kana your sister. No naguo njugaga marekiririo matakirikagia wega. Kaingĩ ũngĩaga njugaga nĩ wega ka support. Gorie, can we report? No tuhote ku report tuge tarege mwana ume cukuru. No tuhote guthie police station o report ati mwana wako nera tuika bullied kana ndi muciari kana ku report muiritu wa wira. Any bullying no thio no report. Kaingĩ mwana bullying akiri offense. Bullying ni offense. Okay. Bullying is an offense. Uginyo gitoro mundu igoti-ini. Tondu no menya ni wereka assault. Tondu mundu ucio ukimuhinyiririe. Tondu ingiuka physical bullying ri mundu ucio umenyeru nginya ni ukinyite handu ha kumuhura. To kumuhinyiriria tu meciria ni urakinya handu ni rutanjuka mucamura. Riu koguo mundu ucio ni muhinyiririe. Na riu hindi no amuhurira ngui. Sorry, ndakuiguira tha hau. Ndirenda gutheka no ndakuiguira tha. No rutwa to ikoretwo wamhurire nguo miaka igana for the whole year. Kai na kumuinira. No ru ndakinya no nginya no mugira kirathi umukuwe ugathekererwo ni ari angi mundu akina mundu uri agiraga mathaa makinya koguo ndwari wika. Bullying was there tondu ndikana ni the high school day gutu twathambagia the andu acio ni ukumuthambia nikiroko okagira thaa cigana okagira 5 nigetha thie preps ningumugira ndimutware bafu ndikana first time it was hell ni ndaigwita ingitigana na cukuru ndarigitwo niku ndamite a very good primary school kuria gwitu Kangwe primary ndacoka ndathi high school iriko etagwo Githumu high school kiria Kigumo Bendera Githumu ru imwe no yungi. Okay. Ni mundu ucio ni uramugira ni umugire kirathi ni urithie ni umutware ni eoge no muigagira thabuni iratu no muhuragira rangi no mikashua eyo ne bullying that moralization was too bad. Diare huthu tondu wakora warikia form 1 igwa atari na ndikana he kindu na no wega muno aciari kwanja cukuru iria ci high school ndikana he kindu gitagwo pass out. I'll never forget. You know adomitoro wa bucia kitwa tereci mutaranda oguo na cikakonjie mutaranda oguo. Riu pass out no yale yetagwo pass out parade. Na ndikagwo area maundu mamwe uria mahanikaga ni totorogo form 1 mutoro ndomu imwe muthie muhitukite ndomu icio ngi nigetha mu pass ugithie gucamuragwo na mucibi ugacamurwo kauma ugathie wenge no wigukira andu mehauja. It was not easy but ni wega tondu mundu ni magicenjirie na hindi omwijaga maybe ni ru no mwagirwo moyo inyuothe na ni utuku mwaikio dormitory imwe inyuothe form 1s ukaigwo muthe ni pass out kafogo ngai atandithirie njike mwana we ni uguo gwitu gutiari na moralization. Actually agekoro he kindu kingetumire cukuru itu winuke ni mundu auge ni umu whatever any form of moralization physical nginya uria ti ucokagiria kuksuru gwitu ni ukuinuka. And I love that. No jugiria atiri kiria kiagite ni riri tataru ugigatirwo cukuru ri thina ni system the way the system is. Tondu system iria iputitwo in place no weko kwanyura njira ungianyitekanira ni ukuinuka. Gwitu you be victimized. Tondu we no wathie mono ni mono iri kwira ugira riu we wacoka no ikwagirwo gukona system ihuana ta atiriri we na wathie ri wacoka ri we ni kaba mundu weingatwo no na mundu tondu umenye ndathi ndauga ni tuhuragwo kana twikagwo na riu nini ninguko the center of bullying mono ire yugaga ni yoke mono ire yugaga ringi ugakora wina thani ni utunyirwo thani riu maundu ta macio riu wa optaka ni kaba ngekire nyumiririe nigetha ngiriki no ndikana riu ni to ndakirwa kanithari riu ndakinya form 1 ni I tried the best I could tondo riu ni twakioyaga ciu wakioya ciana irio ra make sure ni uracirora toru ukire na mayo na ukire na watho na ni you see you na we cukuru ni ya Christian ni ukuhota gukiaria riu hindi ni twakigeragia kugiriria maundu macio muno no ni form 1 ndiari njeka kuri ni ho wagirire passion ino ya child psychology. Passion yakwa ya ciana yagiririe tene na andu akuria ICK Kangwe ni moy kuria twathomaga tene kuria nyumite kuria ICK Kangwe ni ndanjiririe tene
ndi Sunday school na ndirikanaga wega ni twahinga cukuru ndagera kaciana iria itathia Sunday na iria itathia ndirikana he gikundi athorikire etagwo brigade na mwalimu witu wa Sunday school etagwo mwalimu etagwo nyina wa Nyambura hau cicio ndamugeithia muno no watumire ngenda Sunday ni atubundithia tubastu ingi muno na gatunithia wega wa gukorwo i mwana mwega tondu ndirikana kihumo ri meri uria mwana handagwo ri gikorwo na gitumi kinene muno rukoguo ni abundithirie wega muno atunithagia maundu maria twagirwo ni gwika twita ciana maundu macio mothe mari mega muno ya na koguo passion yakwa ya ciana ri ni no njuge yanjiririe ndi munini kwenda ciana ni ciana ciakwa ri ni ngwiciona ni njikarite nacio kaingi tondu ni I like the western way of bringing up children irete ati the African way ati kimona wako na akuna agathiathiete so turarĩrĩria ũhoro igi effect ya bullying kana hiterege guikaraga ugu gatesa mwana meciria macukuru-ini ona nginya muci ni uroraga uria muiritu uria wandikite behavior kana ciana mwana waku ni amunaga gathituka hitarigi kana tundu tunini uguo akorwo taru ni effects ici cia Jose tigecokanĩrĩirie uguo ni ura imagine self esteem yaku ni ngia crashirwo muno na maundu ta macio na no turi ukahatwarĩria ũhoro igi self esteem so tugicokeria ntutigitie gicunjĩ gĩa gatatu kwaria ũhoro igi emotional bullying orodo na cyber bullying ni ura happen thĩinĩ wa social media na tugakora nginya ciana ni iria irioaga ni tondu ni ciakora ati Facebook ena like imwe na tukamera ati social media tiho tuturaga ni tumire kuu tuturaga muturire we tondu we mwe mundu so SMS yaku no twende kuigwa woni waku ni urwacemania na ũhoro wa bullying 22488 tugathi harani turacokirire gicunjĩ gĩa gatatu. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ukai rekei tucokerere Jehova ni atutambũrangĩte no ni egutuhonia ni atutihangitie no ni egutuha ironda citu nyitanira na Bishop Hosea wa Hato mena muna Jomo mzungu o muthenya wa Saturday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rucini. Ngai ena kihonia kia mathina maria tugeraga. Ngai ena kihonia kia muciĩ ũrathira na kuma ũmũthĩ gutikage mundu wakuga ni nginyite mwaki uthiraga ni kwaga ngũ ukai tutunganie ngũ cia ũma wa maandĩko o muthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rucini. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ andũ 12 gũkua mũtino-inĩ wa barabara Moro. I invite you to recognize the marvels that the Lord has done, the blessings that the Lord continues to pour out upon all of us. Twina ripoti ya icera ria baba mutheru mweru Kenya riria ari Cardinal. Turakumenyithia wega makomishona amure ya IEBC nĩa na mũmbunge wa Kasipul guthikwo gũkũ Raila akiuga mũmũragi nĩ oĩkaine. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne ngwendete abwine njoe ne onyendete ta kĩũguo ngwendete ta itura ria Kithioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimetwo wega ta ũraihu waku kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku
umeraga nginya njogo na no ciringi 160 na warĩkia kũrĩha bahari ũmũci magakunengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ ndũkĩnjĩre Bahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Urarakara niki na ti ati ni uhititie one makũrĩtie ciũria nawe ni ucoketie no macokeirie wega rĩngĩ nĩ wega no kwarĩria andũ a bamĩrĩ na njĩra ĩyo ti wega. Niĩ ndĩreciria atĩ rĩu Anunje kũmũrĩhĩra ndege ya goro we ndegũthiĩ na ndege o ũguo egũtigĩrĩra nĩ arĩhĩrwo business class. Koguo kĩ twacokereria twithini wa gicunjĩ gĩa gatatũ na twina child psychologist twĩtagwo Joseph Njoroge wa Maina njĩra kwao nĩ kangũĩ kũrĩa Kĩrĩnyagai Kandara. Sawa. So mwĩrore tũrari ũhoro wa bullying. Bullying nĩ ũhoro wĩgiĩ hita rĩngĩ tũngiuga atĩ kũhinyĩrĩrio tekwenda kana gwĩkwo kĩũndũ gĩa gũgũboca ũkaiguaga ũru na bullying ĩhinyagĩrĩria na kũrĩa thĩinĩ wa mũndũ kaguoya kau kena thĩinĩ wa mũndũ ndĩna manginya mũthĩ kũrĩ mũndũ ũtũrĩte ũmenete tondũ nĩ akũgũthũkĩire mũndũ ngĩhita rĩngĩ nĩ ũtũrĩte ũmenete tondũ nĩ agwĩkire maũndũ. Parenting itũ ĩhana atĩa na so twarĩrĩria mĩthemba ĩtiganĩte ya bullying, verbal ya ciugo ũkĩrwo kiugo nĩ mũndũ gĩgũtura ũgĩcoka ũgĩthiĩ through physical bullying ya toguo kwĩragwo nĩ Jose ateragwo atahe nduma ingĩrie nyũmba ũkũhota atĩa. Aya emotional bullying nĩho tũrenda gũka na nĩgetha nginya tũrore ũhoro wa cyberbullying. Yes, emotional kaingĩ nĩ ũka na physical tondũ emotional ririkana atĩrĩrĩ kaingĩ nĩ meciria maru maku makĩhinyĩrĩrio. Emotional tondũ tũrari ũhoro wa rĩu he ũndũ ũiguire he ũndũ wĩkirwo meciria maku rĩu magagĩtuĩka rĩu nĩ mahinyĩrĩrĩku makĩria. Kiugo kĩrĩa warĩirio rĩ mbara ĩrĩa ũhũrirwo rĩ rĩu we ũgagĩkorwo rĩu we na thayũ mũtironana thayũ wĩ mwena ũyũ na wĩ mwena ũyũ ũngĩ tondũ nĩ ũkĩhinyĩrĩkire meciria maku na rĩu hĩndĩ tũkiuga emotionally you are disturbed turuga we ndũngĩka maũndũ maku ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmeka kawaida ndũngĩka maũndũ maku ndũngĩkinyũkia ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkinyũkia mũthenya tondũ nĩ ũkĩhinyĩrĩrie meciria maku rĩu nĩ maigĩtio handũ na magakunĩkĩrwo atĩ nĩkĩo ũrona nginya mũndũ ũcio we ũgatuĩka disturbed nĩkĩo ũkuga atĩrĩ tarũ wambu he mũndũ tarũ ngĩona kana kone mũirĩtu wĩra kone kamaka tondũ nĩ karirikana tondũ emotional nĩ kahinyĩrĩrĩku ndikana no ũthiĩ tarũ rĩngĩ ũthiĩ wakora nginya ciana nona he ũndũ tũkoragio wa bathi wakora mwana arĩ nĩ akuagwo nĩ bathi na bathi ĩyo nĩ akuagwo nĩyo mũthenya no gakora rĩngĩ tondũ he mwana ũcio nĩ hinyĩrĩragio ũtarĩ horĩ wakora arona ngari ĩyo akonda nginya kũmĩingĩra akirigwo ngari ĩno nĩyo mũkuaga rĩ nĩkĩ kĩhanĩkĩte kĩero na nĩ wega mũno kwanja hau ha ciana cukuru-inĩ ciana ici nini rĩ andũ ene cukuru kana arĩa marũgamĩire macukuru tarorai mũno ciana tondũ ũrakora kana gathiaga cukuru mũciĩ kera mũciari gatienda gũthiĩ cukuru ĩyo karero we nĩ ndĩhĩte school fees no nginya ũthiĩ cukuru gakiuma nyũmba kaumaga na kĩrĩro kagĩthiĩ bathi-inĩ nĩ kĩrĩro na karamenya rĩu gakinya cukuru mwarimũ akaroraga ũguo gakahura maithori karakĩhura maithori nĩkĩ kawe ũkoragwo na ndawa ya kũhura kĩrĩa tondũ mwana ũcio agĩkorora akira no gakora mwana ũcio rĩ he tocha ageragĩra emotionally agakora he ũndũ ahinyagĩrĩrio kuma he rĩngĩ driver ũrĩa ũramũpick hĩndĩ nyonte kacukuru kangĩ twana tũigĩtwo driver ikarĩte harĩa mbere na mwarimũ ũrĩa na twana twĩna gũkũ thutha tarorai tũmũndũ tũu tũkoragwo tũhinyagĩrĩria ciana mũno na toguo tũgwambo itamenya mwana ndariganagĩrwo agakinyia mĩaka ũtangĩciria na no agakwĩra agakorwo akĩrikana he mwarimũ wabundithagia wetagwo Teacher Wambui na he ũndũ anjĩkire he ndereba ndirikanaga wanjĩkirio na wathinĩkanirie ndenda gũikara rĩngĩ ngari-inĩ haha agĩthinĩkania na nginya mũthĩ ndariganĩrwo koguo tigai kũhinyĩrĩria twana tũtũ kwanja twana tũtũ nĩ tũtahotaga kwĩyaria tondũ nĩ ũkoraga nĩ kana confidence rĩu kana kau rĩ nginya ũngĩkoria nginya rĩtwa rĩ gatihotaga kwĩyaria
Wakora nginya homework ageika ri. Kakiuma ndu wa mbere mwana nĩ kaingĩ mwana njuaga atirĩrĩ ona nĩ umire ambĩrĩrie gũthaka. Mwana agĩthoma thuru mĩthako wa mbui. To nginya akorwo hingo ciothe ati no mathomo no mabuku. No kora mwana aikondekete homework aririkana agathiĩ gwĩ teacher Joseph Madi. Rĩu nĩ kaba kome agĩka homework ĩyo. To nĩ aramenya ũrĩa agatũngana nake. Ciugo iria karĩrio. Ndiũka nĩ ũrakora rĩngĩ kĩrathi kĩna ciana nyingĩ. Ugakora he ciugo mwana arĩrio. Cikahinyĩrĩria mwana mũno. Na he mwarimu wĩ harĩa ũkorwo harĩa Rwesabu primary wĩtagwo teacher Irene. Irene Mutua. Nĩ angenagia mũno. Nĩ aragĩria ciana nĩ muonethi akarĩria ciana ciugo ugakora mwana ũcio nĩ akĩka. Ugakora mwana ũcio nginya nĩ ndingĩ perform. Ugakora mwana ũcio arona niĩ am the best. Ugakora mwana ũcio arona niĩ no ningĩhota ũndũ ũcio to mũndũ o wothe. Koguo ciugo iria ũrarĩria mwana rĩ nĩ hinyagĩrĩria mwana ũcio wĩta mwarimu wĩta mũndũ ũtigĩirwo mwana. Na koguo ĩyo nĩyo emotion. Ugakora mwana ũcio rĩ kaingĩ meciria make nĩ mahinyĩrĩirio. Nginya kuona ũguo nĩ onaga rĩu niĩ tondũ ndakuona rĩu niĩ ndĩrona rĩu niĩ kaba ethaga handũ harĩa ngĩingĩra tondũ nĩ aramenya we waingĩra thayũ ndũngĩoneka. Rĩu koguo ĩyo nĩyo twĩkaga emotional bullying. Ugakorwo emotionally we rĩ ndukinyanĩire wona kaũndũ kau na nĩ gakũheaga triggers. Ugakora rĩu rĩngĩ kaũndũ kau wakaririkana hena triggers karakũhe kana he kaũndũ karakũririkania. Yes. Okay. Cyberbullying. Cyberbullying rĩ cyberbullying tukimurora rĩ tugukioya social media tondũ kaingĩ ndukũ ici tukihũthagĩra social media na ĩrĩkĩonekera social media-inĩ. Tuge mũndũ ũratuĩka bullied ni social media rĩ ũratuĩka bullied social media-inĩ nĩ kĩ areka. Kaingĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ atũma gabica. Ugakora gabica karĩa atũma rĩ gwĩciragia nĩ kuona andũ megũkĩmũhe likes rĩ. Akora andũ nginya handũ ha mamũhe likes rĩ marario ũndũ ũngĩ. Na kaingĩ nĩ nyonete kaũndũ kau nĩ kaumĩrĩte. He mũndũ ndĩronete mũrwaru ena ka depression. Andũ handũ ha ũrĩa moka nĩgetha mamũ support rĩ ciugo iria mararia rĩ cirathinĩkania mũndũ ũcio makĩria kona mũndũ ũcio nginya angĩthoma ciugo icio na maathinĩkana makĩria. Ĩno cyberbullying. Wakora ciugo iria cirario hau. Wakora wewe kwanza unakaa we nduhuana rĩu mwana ũcio ugakora nĩ ahinyĩrĩrio. Na rĩu rĩngĩ tukirore parameters cia rĩrĩ mwana ũcio nĩkĩ arahũthĩra. Nĩ akinyanĩire kũhũthĩra social media. Nĩ ahetwo motarani marĩa magĩrĩire kũhũthĩra social media. Tondũ to nginya ũkĩhũthĩra social media na ko nĩ ũrakĩmĩhũthĩra rĩ korwo ũkĩmenya to nginya tondũ othe magako kwamũkĩra. Ona Jesu we mwene rĩ andũ akao makĩmũregire. Hĩndĩ mamwĩraga we kamwana karĩa ka Juthubu ũrĩa carpenter. Koguo to nginya andũ othe magwĩtĩkĩre. To nginya watũma mbica andũ othe makũhũrĩre rũhĩ. Kwĩ mũndũ he ũrĩa arĩona kũringana ũrĩa na kũrĩa umĩte na kũrĩa na harĩa arĩ na maũndũ marĩa aragerera. Koguo we wĩta mũciari rĩ nĩ mwana waku nĩkĩ ahũthagĩra tukĩrora cyberbullying. Ena age iria kinyanĩire tondũ nĩ ũgakora ndukũ icio wambũire tũtirĩgirĩria ciana. Nĩ ũgakora nginya ciana ici nĩ irahũthĩra thimũ. Nĩ ũgakora mwana ena account ya Facebook. Nĩ ũrakora ena account ya TikTok. Na wakora rĩngĩ nĩ atũmire mbica kana inire rwĩmbo kana whatever ũrĩa gĩkaga na social media account yake. Agakora rĩu rĩngĩ andũ rĩu matinamwĩra ũrĩa angĩendire. Na njĩraga mũndũ tiga gwetagĩrĩra arĩa angĩ makorwo nĩo megũkwamũkĩra. Tamba we wĩyende. Self love. Tamba we wĩyende we wĩ mwene. We ni ndĩta Joseph ndĩyendete to which extent. No nginya njĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩ nĩ anyendete nĩgetha ndĩigue ndĩ mũndũ. No nginya njĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩ niĩ nĩ nginyanĩire. Tondũ kwĩ andũ metagĩrĩra ũtangĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ nginya nĩ mũthaka we ndangĩona te mũthaka. Affirmation. Yes. Ũtangĩrwo he andũ na kaũndũ kau karehagwo mũno. Aciari nĩ magĩrĩirwo gwĩkaga kaũndũ kau mũno. Teraga mwana waku. He ũndũ njĩra ciana rĩngĩ nginya ngĩthiĩ gũcithomithia. Tera mwana I love myself. Abeyede mwenyewe I'm loved. You know ciugo icio rĩ citume abeyede. Before nyendetwo nĩ andũ aya angĩ no mahe kũnyamũkĩra. No mone maũndũ marĩa mararora nĩ o mũndũ he kĩrĩa aroraga akona ai ni haha ni harĩa aca. No rĩu we wĩta mũndũ kĩene we wĩta mwana rĩ wĩta mũciari ũngeindaga mwana waku etĩkĩre atĩa. Maũndũ marĩa mwana ũcio ahuona rĩ nĩ ũmwĩtĩkagĩria etĩkĩre. Kana no nginya agĩtũma gabica nĩgetha one nĩ endetwo.
tondu kwendo kwagirwo kwamba kuma na kwi muciari unia mwana ucio na ni ngwendete kuringana na maundu maria ndirakunia na tugire ati mwana kaingi kumwira ni umwendete kaingi na ti maundu macio maingi ni gukorwo wi hau nikio tugire ati mwana interpreter akiugo wendo na kiugo time na undu njugaga Wambui na ningugacoka kaundu kau ningugacokera ringi yes nona uria tureraga ciana citu nona time iria ugia nacio na ciana ciaku hindi acie nini hindi iria cigakura no cigakorwo cigikuhe time no ruwe koragwo nduriko na time na ciana icio hindi iria ugakura ugaikaraga wi gwaika tondu nacio ni wacionirie atiriri ni hingo ciothe ngoragwo miethere-ini koguo wita muciari ri ta create ka time na ciana ciaku wi wacionagia onokorwo ndina mawira ri I value my family ndimhe priority nigetha hindi iria ugakura ri ndigitwe kiuge wagituika Wambui watuika cucu ri wina kuri uguo gicagiri acha ni ndigathi gicagi ati tondata ka cucu mundu augire kiuga gicagi kwa ni ruraya to nginya gicagi kwa nyukoro no Kenya no ukorwo na gicagi South Africa okay gwathe gicagi kiu gaikara ri ciana icio ciaku ri ciakorwo ni coka gukuona no cigakoka gukuona niki ni time iria ura create riu now tondu uri ramonia thaa ici no njikare na inyui no gumagekaga tika ni ukoraga aciari ni ikaraga ni ahuraga mieri 3 ndakona mwana uriuma na njira akora mieri ni rathirukena na gutiri mundu tani ungimuria muno twirie muno onake ri ndakoragwo ho muno he handu akoragwo moranitwo tondu he kindu he kabodi gatokire he kabodi gatakorirwo keho tondu kabodi kau ni kwa kaigua atiriri he umuthe nginya no nginya hure thimu no nginya amenye uria father ahuana no nginya amenye uria mathe ahuana tondu he kabodi twa create kuma kianjiriria na kabodi kau ge bata muno gwita muciari na ciria mararera muthikiriria tathondeka kabodi kau thaici tondu no turathi tukurite na he mugikuyu ogiri ate wathi wakura ri ukagirirwo ngi ndika niguo thimu ethia kuga ate wakura ri ni utigagira acio mena hau thutha rukoguo ri acio gatigira ri ciana ciaku ri oguo ako wendo thia kumarora ri ni makahota guka gukurora we kukiuria ni kiuria ungi muciari angiuri haria mucii na riu atwira ati tuona mwana ne ararega cukuru tutige kurorwo school fees tuona mwana ne ararega kuingira school bus ni he mwarimu ararega muthomithie he mwiritu wa wira arega tukarora maundu macio tarora na ndugakorwo ati no nginya uge tigana nake no ni gwitwaretwo ni thukuru atarenda tatwiria muno niki no nginya hakorwo hena gitumi tugaga atiriri every behavior has got a meaning okay gutire behavior koragwo etai na gitumi kiayo behavior yothe onaga mundu enayo he haria yumite mwana ucio aria kuingira bathi-ini yo niki kieru gionekete bathi-ini yo okay yes twamukire githomo gitu kia muthenya wa umuthi githomo kia umuthi ni kuri mithemba ngurani ya bullying ta ya meciria ya kibesha ya uria mwiri waku uhana kana body shaming orodumwe na cyber bullying ya nenda-ini mathina maria maumanaga na bullying ni kwiyagira kiene kwaga kwitikia ona kwitikira ona kwimena na rimwe kwiruta muoyo bullying ni mahitia kiwatho na ni wagirire kuhura rivoti borithi mundu ucio urakunyamaria oirwo makinya njira imwe cia kuhona kumana na bullying ni gwitikira undu ucio ni wekikire ona kwaria uhoro ucio na mundu wihokete ona kana mutaramu uhigireire maundu-ini macio kana counselor twire kure tugiukura Jose ungenda kunyona kana ungenda kungora ngoragwo haria Rwaraka kurigania na Rwaraka police station opposite Rwaraka police station hau kakwina Rwaraka secondary school he thibitari wi hau witagwo Provide Medical Center hau ni ojikagira therapy ya twana niho ngoraga na twana na ngatuteithiriria okay yes thank you ugima mwega wa mwiri onoyo wa meciria ma ciana oronaguo ni kindu gia fatara ni kirathimo wina gugacokagira ngai ngatho no kawenjera bye bye